yoke tondu ndakwira atiriri maundu maya matiri bitagwo atia he kindu gitagwo watho ri na kwa ndireka watho he kindu gitagwo literal meaning ati undu utarahithika that it is very clear he mutongoria wa bururi uraugite atiriri juzi ati he ruri rumwe rurathi na mbere rugatiga nduriri ici ngike rugatiga nduriri ici ngithutha ruri ru no mwaka rweke atia rwambe rurugame tondu tirari haki tirari magoti maina ndakwira thaa ici mukulima uria wi guku ni uiguite nginya kulima Murang'a yes makiuga thaa ici nginya ng'ombe ndiratiria kindu ni undu wa irio thaa ici ni ndimaga ngurwe ni ndina ngurwe ni maga thaa ici maina ikunia ria irio cia ngurwe riria turaguraga 2,000 thaa ici turagura 2800 na tietene bebe ni ciingiha tondu Ngai ni agituhe kimera na ni kwaura no wathi kuria ri kuria ndiragira thika ri arakwira atiriri hii mambo na ushuru imeongezeka sana ugakora ngurwe yo ri tibia yongerera ngurwe iyo uramendia uria mendagia 22 kuria farmers wanyina no riu ri irio uragura 2800 nginya wakora uma broker maratinda kwa ndora mendia ngurwe tondu gutire andu ni maremo gwika atia ni maremo kurithia ngurwe wanyita mukulima ucio munini ri tondu ukulima niguo utua muongore niguo andu itu omaheaga irio ri mundu ucio ni kingi tondu tene ri twera gwatiriri mungienda bururi ukure indo iria muona ta cingi muteire ta agriculture give it incentive in fact instead of taxing them cihereria iki cihereria magoti niguo meke atia ikira indo ta njohi magoti ikira indo ta ki magoti no ukulima services cia kulima irio cia nguku kwendia matumbĩ macio ma nguku irio cia ng'ombe cihereria iki cihereria magoti niguo mukulima ucio gwika atia ahote gukorwo akirima tondu indo icio nyingi ri citiuma Kenya urakora thaa ici kulima to ithu twatigire ukulima ri irio niguo irio cia nguku ithondeko kana cia ng'ombe ri product icio ciragirwo Tanzania Uganda ciragirwo Uganda Kenya hatiri kindu kirutagwo thikũ ici ati ni gia guteithia ati no tuthondeke irio ciake cia ng'ombe kana ciake tondu Kenya wanje hanini magoti thaa icio na indo icio raigu andu megutiga kurithia kila kindu ndakwira andu megutiga kurithia nginya iria riu ika andu megutiga tondu ikorwo uguo commission rauga ati riu ni ndathi ndagura iria ni ni fati ukoragwo na itiara ri na ni ndiragura irio na ti mundu uranyenderia ni ndiragura ni fati ukoragwo itiara ri andu niguo mahinyiririo ni magoti ri maina andu thaa ici muturire wa urathio hinyirikite biu ti ati andu maikarite handu makare akuriha magoti mundu nginya ne kurigo ararigo yani ng'ombe eno ikamirwo riu nyanjia kuruta thakame still there na andu mari hau marauga nageni no maroka makauga njikira cai ni thakame na uto ni kamwo no ikekata no kamwira kamwo koguo mangienda guteithia arimi ehereria arimi magoti urego commission ya kiuga ha nginya mbegu icio urimi ni ciranjia kata ni ciranjia kwa tondu ni kiharo kirahariririo ni kiharo ya GMOs kireka atia mwamba mwaga ari cicoke ciuke cia 200 afagite ka mbegu 200 tuge kabaici wanaigua president akiuga GMO ndioraga mundu wanyina president wa bururi akiuga GMO ndikaga atia ndioraga mundu anarigwo ni kiandu mareka atia ni kiandu maranegera koguo ri andu mamenyeta bururi wa Kenya ndimenya kana ni Ngai uratuhura giboko kana niki ureke tukirorera he mutongoria ndikugeta nu iriga kuga ati araigua andu makiuga ati waria GMO ni ukumeria kiria akiuga ati ni arite na twamurora ndakimeretie ndira kuga ni uhoro akiha muno tondu ithwe tugithoma na nie ngithomete 844 ni twiragwo ukulima ndio uti wa mugongo na tukianjia guthoma kindu gitagwo agriculture kuma primary ndire kire agriculture na niona ndathi secondary ni ndoire agriculture as a subject tondu ni ndakitikanire na thirikari atwira ni uti wa mugongo no tha icio ngitwika ati taru ni una bebe ile handagwo kuria gwitagwo Highlands bebe cietagwo 614 icio tuhandaga mbura eno yetagwo ya jahi no nene 614 na ciothe cia kuria Highlands ni irathi uguo ugicietha ni urorura muno ona guko Nairobi ndana tumo ni mai mathaka njira thio na bebe ya 614 ya na kiria ici tuhandaga guko ukamiururira KF ugathiguo niki tondu actually that is a concern a very big one anyway ni acokerio ni majuice the issue is ni mugithi uria majuice augire ugatagwo kahora koguo kindu kia mbere muguthi uguo mukaga ni ironeka kamwe riu iri kinya handu murugi atiri guro irio rika atia o irio riona na irio riona ni iriku ni icio cia GMO tondu cio kumiko ki available nigetha with the time umenye bebe icio twahandaga hindi ya 614 ndonaga atumia makionura iri igacagurwo iri njega igacurio handu itara-ini iguturairite kimera kiu kingi karutwo hari yekwo guo ona ndikiragwo dawa ya handu guo irirukaga yukite muno koguo niki turanina ni organic ithire
ciehere ona riu marigo maria mekwo ri kwina kinya mitore na ingi cietagwo kibutu ici cia organic itari na taste na itari na naturality yo ya tene koguo kindu kia mbere agriculture kwamba yehere na agriculture yehera niki gigwika andu ni kuhuta mekuhuta na nigetha importers na tutikire na iganda ati turani na agriculture twambire iganda look at America ri murimi akoe gitonga kinene muno umuthi ungira mundu gwitwo kihumo mwire ndathie gicagi kurima mundu ni ambaga kurigwo wa mwira atia tondu a consider arimi arionete uguo urarima iria ukerwo taru ko produce ritemwe iria ri you need that 1 shillings today iyo ni production itheri hadhara yaku yothe ya iria ritemwe ni that 1 shillings ucoke uigwo na kambuni ya thirikari ri irakwire kugurira that 3 that means urimi kaka ciringi igiri out of every liter wira ucio ni ukuruta mbona kihumo na majuice na uruta wira ta ucio ona ko ni ngurwe ta icio rauga ugatara ukona ka profit kale ona pa ngurwe na no igwa ngurwe iyo urithithie gikaigana ki giant ukero ngurwe iyo wendetie wega faida yaku ni igana riri ni ukuruta wira ucio koguo kira giguka andu ni maraunwo moko arimi already ni tunire andu a biashara moko niguo koguo tauna andu a biashara moko tauna murimi moko where are we headed koguo munene oyo haria maratongoria ni moyo haria we are headed tugukinya handu bururi uyu uremwo ni kuriha anybody na waremwo ni kuriha everybody niguo bururi woyagwo ni thingi tondu mekuga mwina thire witu na nirakionire ni turaneanire ndani ni tao maragiuka guku gukinya handu tukorwo tutingiriha anything koguo what will happen waremwo ni kuriha ri ugituika insolvent ona kambuni ingituika insolvent urihagwo mundu witagwo receiver manager akwira riu ni wakimenya ni riu ngwendia indo ici nigetha ndihe mundu uria wari na thire wake tutigakinya hau na kwa bururi makinyite hau ta Sri Lanka ni wira kinyite ikaremwo ni kuriha everything kinya riu gwatuika atiriri mwegutumirwo receiver manager uria uguka nigetha aseto mathire ki koguo nie ndirona mwerekera twete timwe Gardenia uthikiriria ni iragiririo gutuo na ni Gardenia kana Gardamia okay but ni ndicitaga Gardenia mbegu na kwa ndo macitaga ngimbo nicio no witu tucitaga Gardenia okay Gardenia ni ikagirio gutuika gutiko exportwo riu ni na hindi ikurite Gardenia icireke ngwire andu matirathie kanitha tondu ciagwo ki Sunday okay riu onaga itha muthuri atigwo mucii arire Gardenia kana mutumia na riu ri wendi wao ni atia Gardenia ici ni ituo cieke atia ciehere riu nacio ri ni mwero mutikwendia muciaririe cikare mutini muciaririe cikare mutini nuramenya iracokete kinya ciringi 20 kilo imwe okay arimi makaentaizo makera atiriri riu ri ni twekira ona kurera gwate ni gwekirwo watho ati ciendagio minimum price ni igana hatiri na thina onendia igana kana 80 no niki giatuma unjire atiriri mukandania wi gwakwa ni ni ndi uhandite mukandania nigetha wanjie gukuhe maciaro ndi kuma miaka 7 kana miaka 8 njoke nduike ni ciakura njirwo ati ndigũtua itikwendio itikuexportwo na ici ti marufuku you are not saying it's not an illegal product kire kiratuma thirikari yike uguo ri na no murauga mwina free market ri undu ucio ni muru muno koguo thirikari ni yecirie ringi some of these policies ni ndirarigwo kana ni cikoragwo cigireire itwo igathimwo majuice ni tuinekereria wamera atia tugithie ngubera kumera bururi wa Kenya bururi wa Ngai na hemeri urairo nginya ni mubunge umwe wa Kiharu arauga we nake riu thiku ici ndaira andu economy irakura o ri umwe kana akwa matirameigua no raugire uguo ni mubunge wa Murang'a araugire ndindi auga nake riu ri akorwo economy ndegutindakira andu economy is growing akwa mutireka atia igua akwa mutirameigua ri ni ona ndigutindakira ndireka atia ni irakura koguo ri hatire mundu tahatuka kwira tukamwira maundu ni mathukanu ategwika atia we atekumaigua aikarite muci akauga maundu nimereka atia gutire thaa ici mu Kenya handu Kenya ya ruma araikara thi agecia bururi wa Kenya ni urathi wega Nairobi no rekirwo research ni andu metagwo I think it was Infotrak kana marario marauga only 3% in the whole Nairobi ara mareciria maundu no magere gwiciria no acio angi 97% maona maundu ni mathukire na njira andu aitu atiriri nginya maundu ma shara na shi ni hakinyite handu ukaigua ati madagitari a bururi wa Kenya maina ungihewa kandi kau gacana ciburi utwaragira ndagitari niguo thondekwo nako no ndagitari nio marako kumwira atiriri this card ni conmanship reka atia irenderea na ndakwirwo ngithie news cia mwaka uyu March ukurora no wekirirwo akorwo niwe urarugamira digital health insurance ni murata wa Ruto maturi marutite biashara nake miaka yo yothe kuria mako insurance etagwo Cyrus Mutwa koguo ru bururi wa Kenya uhanite biashara ya mundu uyu ya mundu umwe ahore na biashara uri kwenda na bururi mutindira oigatia ikiuga thirikari
kindu kia mbere njuge atiriri thirikari imenye from now it is not business as usual. Oria policy ici matukite akurehage it is not going to be business as usual. Kindu kiria giatumire kugie na mirurungano ire rari kuo ni tax ino marenda gucokia na njuge undu umwe tu thirikari ongerera magoti maria kuongerera no umenye ona tuu tunini urona ndukuona na kiria gwika ni history ikumikwo ati he mundu wokire akiharaganio na kiria kiariho gugithira na bururi ukirugama eta stand still. Koguo it's a pity ati bururi uratigitwo ugitengera urekirirwo breki na gukagiaga na specific mundu fulani ni akinyithio breki eterere ayangi. Moyo gire atiriri ati barathire digirire ni gakinyira ki barathi no ndekirire breki barathi kiria kire ni kuhanyukirie digiri hiye gikinyira no ru haria tukinyite ni barathi ikiro gikwero ikiro breki nigetha bara digiri imikinyire. Ne uri muno na ne to tugure na ndu ituku ndikiwe kana ndiye mioneke thia na mbere no ni sawa tondu ministers agadania no akwanyu na ne makio mutigasi tu ciaririo cikare mitigo otike na thina to tukwaria tuguthia mbere kwania ndeto ino ni tondu njigwe kire matu na ndindiko ye maguru na tugira gitoye ni kimenyaga kierwo na inyu munyitirire turwa cia utongoria reke ndimwe ono nginegerwo thino yothe tuike yako utigo wi wiki uguo ati no we kwanyugaga ugiko wi mundu gathembagani ati tura igima ngari no yaku yonekanaga hindi rio kare mo ni gutwarithia ngari iyo ende ya neighbor ri ugakuo no ono nginegerwo thino yothe na moyo waku ukureri ungegunekana ki twiciragia horo wa mundu ucio ngi towe njahe kiumbirire to ni wahirwo gitiriu uhuthire hinya ucio gwitongia na indo cia andu aria matare na hinya nake mwene andu acio matare hinya ndi agoka kwirihiria ri we wakorwo riku. Okay, ikwaria muno tondu ndahunjia mutie hotha reke nyambe ndimunengere kwi non season ya gututereba thiini wa ikereka riu ria kuigua kiugo tureithio cia kiroho na no turire nginya cia mwiri irio iria tukurugirwo no nake no nioka ndegukora uguo ta mundu utebangite na mbeca itukira star 317 hash ogwikiro gatagate ga ciringi 17 na ngiri imwe box tondu na ithano ta caguroro imwe tu ni ukorwo ina kanya ga kwihotanira kimanjika kigikinya